Ribu urugari wa riboti ya BBI urorete gukinya haka hindi meruka mbunge-inĩ cia kauntĩ thutha wa mbunge 11 harĩ iria irabatarĩkana 24 kũmĩhĩtũkia. Ũmũthĩ mbunge cia Nairobi, Vihiga, Gĩthii na Laikipia nĩcio itũmire ithabu rĩa mbunge iria ihĩtũkĩtie riboti ĩno ikinye mbunge 11. Rĩu mbunge iria ciothe ihĩtũkĩtie riboti ĩno nĩ Siaya, Homa Bay, Gĩthumo, Busia, West Pokot, Trans Nzoia, Kajiado, Gĩthii, Nairobi, Vihiga na Laikipia. Nataka kuhakikishia Wakenya wote na hasa watu wa Nairobi, hayo yote yamezingatiwa na bunge na ndio kwa sababu wamesema pia wamekubaliana na ile hoja, na mimi yangu ilikuwa ni kama servant na kuangalia pia sheria imefuatwa kikamilifu. Bunge ya kaunti ya Baringo noyo tu gukinya riu ihagurite riboti ĩno. Bunge ya kaunti ya Laikipia niyo ya mbere gĩcigo-inĩ kia Mount Kenya kũhĩtũkia riboti ĩno ya BBI. Ndĩ kana gakwa kanini muno kaire tutakamia Kenya getagwo Precious Wanjira kanjũririe atĩ rũcinĩ na Gĩthweri, baba, unaeleweka ukijenga Kenya moja ama unatagataga ukiuda hasira na hasara? Ndakera mimi naeleweka nikijenga taifa moja la Kenya. Koguo no njuge unatuona ni turamenya tondu na twiruragira television na turamenya kira kirathi na mbere thini wa bururi-ini witu. Ngwenda gucokeria muthamaki wa bururi ngatho ni tondu hindi rio nyira bururi uyu ati ogwathuranwo no bara. Uhuru Muigai Kenyatta tondu ni mundu hetwo ugi ni Ngai agaciarwo na ugi, athire agicaria muthuri ugwetwo Raila Odinga makinyitana moko nigetha thayu wa bururi uyu woneke. Maspika ma mbunge iria ihĩtũkĩtie riboti ĩno rĩu magĩrĩire kwandĩkĩra spika wa mbunge nene Justin Muturi na wa mbunge ya Senate Ken Lusaka kũmamenyithia igũrũ rĩa matua ma mbunge ciao ma kũhĩtũkia riboti ĩno. Spika wa mbunge nene na ya Senate mamũkĩra marũa maya, hau nĩho makabanga ũrĩa kwarĩrĩrio mbunge-inĩ ici, ikĩanjĩrĩria na mbunge nene ĩcokethie mbunge-inĩ ya Senate. Thutha ũcio ndereti ĩno ĩgekĩrwo kĩrore nĩ President Kenyatta nĩguo ĩtuĩke watho, na thutha ũcio rĩu kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC ĩtuge kĩũria kĩrĩa gĩgatwarĩrwo mũingĩ gĩa kũhĩtũkia kana kũhagũra BBI. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.